Na ũyũ akĩndirĩ kũgraduate rĩ, ũyũ agakorwo agraduatĩte na akarĩkia gĩthomo gĩake mbere ya ũyũ. Ta rĩu mũndũ maingĩranĩire thukuru na arĩa me fourth year thaa ici, kana andũ mara, kana aya arĩa me public university makarĩkia thukuru thutha wa arĩa me private university. Ũguo nĩ ũgũkora aya me private university maingĩra job market mbere ya arĩa me public universities, na kau nĩ kaũndũ kena challenge. Na nĩ ũkĩũĩ ũhoro wa experience nĩ mataga mũno gũka nĩ maũndũ ma job, na ũgĩthiĩ interview-inĩ, tondũ rĩngĩ job experience kũrĩ arĩa maroraga na kuma rĩrĩa wakĩrĩkirie thukuru, rĩrĩa wa graduate. Ũgakora aya me ithuĩ twĩ public university twĩna challenge tondũ nĩ tũrakorwo ta tũrĩirwo kidogo. Alright. Yo. Nĩ gũkoretwo hihi na arutwo rĩngĩ ma out of frustration cia mĩgomo ta ĩno gũtinda ĩkĩyumĩria thĩinĩ wa public university, tondũ rĩngĩ mwena wa private university gũtikoretwo na mĩgomo ĩyo, ũkona arutwo rĩngĩ nĩ marenda gũcenjia maingĩre university? Nĩ gũkoretwo na maũndũ ta macio gatagatĩ-inĩ kanyu? Actually, maũndũ mau mekuo, mũndũ wetwo Kĩmani, nĩ maingĩhĩte na njĩra nene mũno. Ũgakora mũrutwo ta rĩu aya maraingĩraga first year, nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo institution transfer. Maigua ta rĩngĩ notice nĩ yaheanwo ya strike, mũndũ ũcio arĩ na rĩciria na aretĩtwo ta rĩngĩ JKUAT kana TUK, ũkora mũndũ ũcio already nĩ etia kĩndũ gĩtagwo institution, kĩndũ gĩtagwo kĩrĩa institution transfer, agacenjia thukuru agathiĩ private. Na to ũguo, bado nĩ gũkoretwo na andũ aingĩ mũno, mũndũ wetwo Kĩmani. Ta rĩu ũngĩrora data ya this year, andũ arĩa maratũmirwo university, arĩa magĩte C+ and above, nĩ gĩcigo nĩ percentage nene mũno ĩraregire kũjoin university, ĩra prefer gũthiĩ colleges nĩ ũndũ wa maũndũ ta maya ma strike. Nĩ gwakorwo kwĩna perception ya public universities itira offer quality education. Andũ maga prefer, kana mũciari rĩngĩ kana mũrutwo aga prefer gũtwara mwana rĩngĩ tu a vocational training, a technical college, nĩgetha mwana ũcio egũthoma atarĩ na disruption, tondũ nĩ rĩa kũigua mĩgomo ya arutani a ma technical colleges. So kwĩna mathĩna macio na nĩ maroka na njĩra ĩngĩ ĩmwe kana ĩngĩ maka affect the public universities nĩ ũndũ wa nginya funding. Ũgĩcompare ibandagwo na the population, ũgakora nyingĩ nĩ irathiĩ ũguo igafail. So kana igakorwo ina constraint. Rĩu ũgakora kuma rĩrĩa ndaingĩrire thukuru, niĩ ndirĩ ndona any development ĩgĩthiĩ na mbere kũrĩa thomagĩra. Ta rĩngĩ ũgakora nĩ ũndũ wa financial challenge, ti rĩngĩ thukuru ũgĩkorwo ina mismanagement, nĩ financial crisis ciĩ institution-inĩ. Na maũndũ maya mothe no masolvwo, na no masolvwo through ũiguano na thirikari gũkinyĩria ngirimiti ĩrĩa maiguithanĩria na malecturer. Tondũ wa mbere, lecturer ũyũ ti kũrega arega gũthomithia, mũndũ wetwo Kĩmani, aca, na nĩ mendete gũthomithia mũno, no nĩ ngirimiti ĩrĩa thirikari maiguithanĩirie nao, thirikari ĩregete kũhingia, ĩratũma maige mĩro thĩ na mauge matigũthomithia. No ngakiuga, Kĩmani, mĩena yerĩ nĩ ĩbatiĩ kũrora impact ya mũrutwo he mũgomo ũyũ, ona malecturer maitũ makĩgomete makĩrora impact ya, tondũ no aciari aitũ marore impact ĩrĩa ithuĩ twĩ nayo, mũgomo ũyũ ũratũreherera, tondũ nĩ ũratũ affect na njĩra nene mũno, Kĩmani. Alright. Reke twambe tũririkanie mwĩroreri wa Kameme TV ũhoro wĩgiĩ Stahili app. Stahili app, mwĩroreri, ũramĩona thĩinĩ wa thimũ yaku harĩa ha Play Store, na Stahili app yũkĩte nĩ ũndũ wa gũkũguna we, tondũ wa mĩ download wĩkĩre thĩinĩ wa thimũ yaku, maũndũ marĩa maracoka makarũmĩrĩra nĩ maũndũ maragũteithia, tondũ wona warĩkia survey ĩrĩa yũrĩtio hau ũguo kana ĩ hau thĩinĩ wa thimũ ĩyo, nĩ ũgũkora atĩ hena kũgunĩka na njĩra ya kũheo data bundles kana internet nĩ ũndũ wa kũrĩkĩrĩria gũcokia ciũria iria ũkĩũrĩtio hau ũguo, mwĩroreri wa Kameme TV. Ningĩ toro ũguo, tondũ nĩ ĩrakũhotithia nginya gwĩka shopping, na wona weka shopping ũkaheo cashback oro hau thimũ-inĩ yaku, na hatirĩ ũhoro wa gweterera, nĩ ũhoro wa atĩ nĩ maũndũ marakĩhanĩka oro hau hau. Warĩkia shopping, cashback nayo ĩgakĩingĩra. Na rĩu wa download Stahili app nĩ ũretio kĩndũ gĩtagwo special code, na special code ĩno wetio ũkandĩka Kameme TV na oro hau hau na ũgakĩhingũra mweke ũcio wa gũkorwo ũkĩheo data bundles. Ũhoro ũyũ ũgũkinyĩire tondũ kwĩna ũnyitanĩri mũnene mũno mũno wĩkuo wa endia a indo mwanya mwanya, matuka manene ma supermarket, athondeki a indo, o atĩ wagũra kĩndũ nĩ ũraheo kĩheo. Ũguo nĩguo maũndũ tũkĩmabangĩte gũkũ, ũguo nĩ maũndũ mega, nĩ maũndũ mathuthurie mwĩroreri wa Kameme TV. Mwena ũyũ ũngĩ naguo tũragĩthiĩ na mbere na kwaranĩria na arutwo a university arĩa tũrakĩgeria kũigĩrĩra gĩthimi-inĩ maũndũ marĩa makoretwo makĩyumĩria thutha wa mĩgomo ya arutani, mũno mũno tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ university cia mũingĩ kana public universities. Na twĩna Madam Maureen na twĩna Bwana Maina gũkũ thĩinĩ wa studio. Na rĩu o tũgĩthiĩ na mbere na nĩ tũkũgwetete, Madam Maureen, ũhoro wĩgiĩ hathara iria cigĩthiagwo maũndũ ũguo mũciari gũtũma mbeca rĩngĩ, no he kaũndũ kangĩ hihi gokaga na njĩra ya gũkorwo rĩngĩ nĩ kwagĩa na mĩgomo. Ta rĩu kwa mũhiano, arutwo aingĩ rĩngĩ mahũthagĩra rũni iria marakĩheo kana mbeca iria maraheo kũgerera HELB. Mbeca icio rĩrĩa kwagĩa na mũgomo na disbursement yayo ĩkoragwo rĩngĩ ĩtarĩirwo nginyagia ihinda rĩna rĩ, wona mathomo macokereria rĩ, hau naho hathiaga atĩa? Hau mũrigo wambaga ũkagwĩra mũciari, tondũ ta rĩu arĩa marambĩte makarekererio mbeca ciao rĩ, na matinakorwo marĩha, na nona ndũngĩkĩiga mbeca atĩ ningĩ wetererie nginya rĩrĩa magacoka. Aingĩ ao maendapaga makahũthĩra mbeca icio makaga kũrĩha nacio thukuru. Ta rĩu last semester nĩguo kũrekĩkĩte mũgomo ũcio wahanĩkire rĩ, noguo arutwo ma-affectirwo, arĩa mbeca ciao tayari nĩ cioimĩte iria cingĩraga mĩhuko-inĩ yao, na imwe ciao cio rĩ, magĩrĩire onacio mahũthĩre kũrĩha nacio thukuru. No ũgakora tondũ kwĩna mũgomo rĩ, aingĩ ao ndakĩmenya no yuthi makariganĩrwo nĩ magĩrĩire kũrĩha thukuru, koguo makaihũthĩra, na maihũthĩra rĩ, rĩu hingo ĩrĩa ĩgakinya nĩ gũcokereria rĩ, nĩ ũiguaga kaingĩ gũgĩtuĩka gwakuhĩrĩria nĩ ihinda rĩa igerio rĩ, aingĩ ao, percentage nene biũ, nĩho manjagia kũhanyũkio, makanjia kũririkania atĩrĩrĩ, gũtirĩhĩtwo bici. Na hau kaingĩ ũgakora amwe ao ona matiramenyithĩtie aciari ao kwamba nĩ mahũthĩrĩte mbeca icio. Koguo ũgakora rĩu mũrutwo ta ũcio rĩ, nĩ amba aga gwĩka kĩgerio, na aga gwĩka kĩgerio rĩ, nĩ kũmaanisha agĩrĩire acokere ningĩ semester ĩyo yothe. Gũcokera semester rĩngĩ rĩ, nĩ kuga agĩrĩire bado mũciari arĩhe mbeca icio. Koguo rĩ, ihinda ta rĩrĩ ũguo gũtarĩ na mathomo marathiĩ na mbere rĩ, mbeca ta icio nĩ ikoretwo ikĩhũthĩka na maũndũ mangĩ tofauti, na kũmaanisha rĩu gwacokereria mathomo arutwo aingĩ matigakorwo marĩhĩte bici. Na bici icio ciaga kũrĩhwo rĩ, ũmenye ta thaa ici funding model ũrĩa ĩroiga rĩ, mbeca iratũmwo citiratũmwo direct, ciratũmwo direct kũrĩ mathukuru. Na kwĩna mũgomo ũguo ũcio ta thaa ici, ona HELB yenyewe nĩ yambĩte ĩkarũgamia he gĩcunjĩ kĩa arutwo aingĩ biũ matapokeete mbeca icio. Na mbeca icio ciaga gũkinya mathukuru-inĩ rĩ, nĩ kuga ona development iria ciothe ciagĩrĩire gwĩkwo na mbeca icio rĩ, nĩ ciamba ciarũgamio. Kuga thaa ici maũndũ mothe mahutanĩtie na mathomo ma university mambĩte magatiranio. Aciari nao marĩ ona worries ciao, arutwo nao mena worries, ona lecturers aya rĩ, tũtikariganĩrwo onao marĩ ona arutwo mathukuru-inĩ o maya. Koguo ona makĩgoma ta thaa ici rĩ, tũtigakorwo tũkĩma criticize mũno ĩ, tondũ onao no andũ, na onao no aciari, na onake mũndũ ta ũcio ena mwana wake wĩ thukuru o ĩyo kana wĩ thukuru ĩngĩ, onake nĩ arabatara akorwo amũrĩhĩire thukuru, nĩ arabatara gwake gũkorwo kũrĩtwo. Rĩu wakĩigua ndakĩrĩhĩtwo mbeca ciake kuma mwaka wa 2021 rĩ, ũkona onake nĩ affectĩtwo mũno. Koguo rĩ, mũgomo ũyũ ũgatuĩka nĩ affectĩte, nĩ ta bũrũri wothe ũkoretwo wĩ affectĩtwo, o mũndũ na njĩra yake. All right. In terms of psychological, Bwana Maina, psychological and emotional impact ya maũndũ ta maya rĩrĩa maumĩra kũrĩ arutwo ona kũrĩ aciari ĩkoragwo ĩhana atĩa? Mũndũ wetwo Kĩmani, thĩna ũyũ nĩ mũnene na nĩ thĩna ũgiaga, nĩ thĩna ũtũgiaga mũno ithuĩ twĩ ta arutwo psychologically, especially nĩ ũkũ affect mũno first years. Ũmenye matirĩ used to this system. Wa mbere, thaa ici nĩ maraigua me frustrated, tondũ mũndũ first year akĩjoin campus, ta niĩ ngĩjoin campus, ndajoin university na a lot of expectations. Kaĩ ciathirire? Aca, cirĩ oho. Okay. No rĩu first years rĩ, Eh, mũndũ ũcio thaa ici aingĩra university, rĩu ndakwĩra gwitũ moirwo mweri ĩmwe, ũguo nĩ kuga moyagwo wiki o yothe from Monday to Friday, kwarĩ na intakes. Then Wednesday of the coming week nĩ strike. That means percentage nene ya first years arĩa me public universities matirĩ mona lecturer na maitho. So they will take 3 weeks or so mangĩkambia gũthoma. Nĩ mararigwo ka nĩ maragabatana mathomo ma university, makarigwo hai ka university gũthiaga atĩa. Mũndũ ũcio egũcoka ningĩ oke athomithio na mweri ũmwe kana ĩrĩ aikarĩre kĩgeranio biũ biũ. Mũndũ wetwo Kĩmani, ona ũkĩrora rĩ, nĩ ũkuona mũndũ ũcio nĩ gũkorwo akĩwaka under strain nene mũno na gũkorwo e fixed, tondũ no nginya edge strain na gũtirĩ ũndũ ũgũcenjia tondũ kĩgeranio no kĩrĩa. Na Kĩmani, maũndũ maya ma psychology maumĩte harĩ o thĩna ũyũ wa warĩrĩrio nĩ Maureen, tondũ Kĩmani, thĩna ũyũ wambia yambe ngũtarĩrie. Kwĩ mathĩna maingĩ mũno kwa university na mambagia ũũ. Mũrutwo ũyũ, Kĩmani, ũmenye in a normal class time mũrutwo aingĩraga kĩrathi thaa 1, no akorwo na irathi 2 o mũthenya thĩinĩ wa university. Ũguo nĩ kuga okauma na kĩrathi thaa 1 gĩthire thaa 4, rĩngĩ akorwo na time hau acoke kĩrathi thaa 7 gĩthire thaa 10. Ũguo nĩ kuga mũrutwo ũyũ rĩ, wa mbere ndanona time ya kũruga cai nyũmba, nĩ ainama, ndananyua breakfast, lunch, tondũ akĩrĩ thukuru rĩngĩ aikaraga kũraihu na nĩ arona ndigũtinda ngĩcoka na kũu, nĩ ngũcererwo gũcoka thaa 7, arĩe kagumu. Kana smocha. Kana smocha, ona ti aingĩ maabondaga smocha. Arĩe kagumu hau na kahũa, acoke kĩrathi. Ũguo nĩ kuga mũrutwo ũcio arĩaga meal ĩmwe o mũthenya, nĩ supper. Thaa ici arutwo aingĩ, Kĩmani, me nyũmba maratuthũra shopping ĩrĩa maracokire nayo semester. Ũguo nĩ kuga semester ĩgĩthira, mũndũ wetwo Kĩmani, struggle ĩrĩa na ĩgũkorwo na arutwo thĩinĩ wa universities. Actually thaa ici HELB kĩrĩa marekire, nĩ marageririe kũ release HELB aria. Actually majority of the student thaa ici nĩ mahũthĩrĩte HELB yao makanina. Ũguo nĩ kuga towards the end of the semester challenges iria igũkorwo na arutwo cia finances thĩinĩ wa universities nĩ nyingĩ. Nĩ nyingĩ mũno. That's how, Kĩmani, last year but one nĩ ndathire gũthika mũirĩtu aikĩtie kuma ngoroba ya gatano nginya thĩ nĩ ũndũ wa challenges ta ici. Ũgakora ina financial struggle, mũndũ ũcio rĩngĩ ndararĩa supper, ndararĩa lunch. Ũgakora rĩngĩ hau ũguo gatagatĩ rĩ, nĩho acemania na rĩngĩ auma na gakũmi, arĩa kagumu na maĩ, mũndũ ũcio Ehe. akoma, athiĩ thikũ 2 gĩthemba kĩu. Rĩngĩ kwĩ mũrutwo ũtahotaga kwĩyaria na kwao ti kwega, nĩ arona ahũra thimũ gĩcagi rĩ, nĩ mũciari aragia. Ũguo mũndũ ũcio nĩ arĩka nĩ athiaga ũguo agakorwo na challenge nyingĩ mũno, aka end up, angĩ ma end up gwĩka atĩ commit suicide, kwĩyũraga. Ũguo maũndũ maya ma strike nĩ maratwa nĩ ma affect arutwo aingĩ mũno na mahota gũkorwo na a very very big impact. Ta rĩu ũguo ndakwĩra, mũrutwo ũcio wa first year nĩ oka expected gũthiĩ kĩrathi, gũtirĩ kĩrathi. Mũciari arahũra thimũ kuma gĩcagi, "Nĩ mũrathoma?" "Tũtirĩ twambia gũthoma." Mũciari akĩra mũndũ ũcio, "Coka gĩcagi." Nyũmba ĩyo, mũndũ ũyũ nĩ arethete nyũmba, nyũmba ĩyo nĩ ĩrarĩhwo, Kĩmani. Nyũmba ĩyo ĩna irio na maĩ. Ũguo nĩ kuga mũciari ũyũ na ndarĩthama, ũmenye ndarĩthama, tondũ thaa ici maraikara me 50-50, nĩ megũcoka ĩ kana matigũcoka. Ũguo no marathiĩ na mbere na kũrĩha nyũmba ici. So kwĩna a lot of financial challenges iria irarehwo nĩ mũgomo ũyũ. Asante. Tũrĩ oro hau ũguo, reke tũranie kĩũria kĩa trust ĩrĩa either a Kenya kana ona arutwo kana bũrũri wĩnaguo na university, public universities. Meciria maku mahana atĩa nginyagia hau ũgakorwo kwĩna mĩgomo, rĩmwe gũgakorwo kwĩna maũndũ mangĩ marathiĩ ũguo makĩyumĩragia na nĩ tũkũmarĩrĩria oro haha ũguo, university kuonekana ta ciratebeba ũguo? Public university nĩ ũrona ta citete trust thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya? Niĩ ingiuga nĩ ma at some percentage andũ aingĩ nĩ malosete trust na public universities. Onakorwo harĩ ona mwĩhoko rĩ, no aingĩ ao nĩ matete mwĩhoko, tondũ one, arutwo aingĩ arĩa mararĩ na dreams cia kũjoin university rĩ, nĩ mambĩte magakorwo me discouraged nĩ ũndũ wa interruptions ici nyingĩ cia mathomo. Ona arĩa me thukuru-inĩ tayari rĩ, onao nĩ makoretwo ma affectĩtwo handũ hanene nĩ ũndũ wa mĩgomo ĩno, tondũ aingĩ ao, aingĩ, namba nyingĩ thaa ici ona nĩ maendapĩte magatiga thukuru nĩ ũndũ wa mĩgomo ĩno, tondũ ndũngĩgĩthiĩ na mbere gũikara thukuru na gũtirĩ gũthoma ũrathoma, ona ndũngĩkĩrwo wĩ thukuru. Aya, aciari onao no malosete trust, tondũ finances ciao aingĩ marafocusĩte na gũtũma arutwo ao, ciana ciao nĩ ciagĩa na mathomo mega, no mathomo maya marategemeagĩra rĩ, nĩmo maya mamba mathiĩ marũgama. Rĩu aingĩ ao maramba makaruta arutwo ao public university. Ũgakora ona gũgĩcagũrwo rĩ, aciari aingĩ matirenda arutwo macagũre public universities nĩ ũndũ wa struggles ici ikoretwo cigĩthiĩ na mbere. Also nĩ affectĩte job market na economy at a large, tondũ one, arutwo arĩa marathiĩ na mbere na mathomo mao rĩ, rĩu ta ihinda rĩrĩ mangiuga nĩ macokereria ta next week ũguo rĩ, twĩna less than 2 months cia gũthoma ĩrĩa mathomo proper. Na mathomo maya ma university rĩ, magĩrĩire makorwo macombinĩte practicals na theories. Ũgakora rĩu aingĩ ao marakorwo mathomete the theory part, makariganĩrwo nĩ practical. Na practical ĩno rĩ, oima gũkũ nja rĩ, ndakandĩkwo nĩ ũndũ wa theory, akandĩkwo nĩ ũndũ wa ũrĩa aroka gwĩka market-inĩ, no nĩ amba aga rĩu skills icio ciagĩrĩire kũmũteithia e market-inĩ. Ũgakora aingĩ a ona andĩkani aingĩ nĩ maroiga matirenda arutwo aingĩ a public university, tondũ nĩma nĩ athomu, ena nĩ egũka ena first class, no skills cienyewe iria agĩrĩire gwĩka wĩra ũcio andĩkĩrwo rĩ, ndarĩ nacio. Na gĩtũmi nĩ maũndũ maya, tondũ athomithirio na kahinda gakuhĩ, koguo ona maũndũ maingĩ makinyaga akerwo atĩrĩrĩ, we thiĩ wĩbundithie. Rĩu wĩrĩte mũndũ na okĩte gũthoma, ũkamwĩra ningĩ thiĩ wĩthomithie rĩ, nona aingĩ nĩ megũkorwo maremereirwo. Koguo ĩgakorwo mĩgomo ĩno nĩ yambĩte ĩgatũma andũ aingĩ ma lose trust na public universities, na kĩhonia kĩngĩaga gwethererwo nĩ cigũthiĩ ci collapse, tondũ numbers nĩ cikwamba ci reduce na andũ aingĩ matigũkorwo ona na trust, na nginya mathomo, quality ya mathomo ĩrĩa ĩrakorwo ĩ offered kũu. Nĩ ũretĩkanĩria na Maureen atĩ hihi quality ya gĩthomo thĩinĩ wa university no ĩkorwo ĩcokete thĩ nĩ ũndũ wa mathĩna matiganĩte? Nĩ ndĩretĩkanĩria na Maureen 100%. Quality ya gĩthomo thĩinĩ wa university cia mũingĩ to a point nĩ ĩrathiĩ ĩcokete thĩ. Ta rĩu ũngĩrora mũndũ wetwo Kĩmani, ndaheana example njega mũno. Thaa ici mũrutwo ũrĩa wĩ public university athiĩte na mbere na kũ-equipwo na skills, ithuĩ tũrũgamĩte o ũguo tũtegũthiĩ na mbere na gĩthomo. Na wa mbere, Kĩmani, njuge thirikari nĩ yagĩrĩirwo kũheana, nĩ right ya mũrutwo wothe university kũheo quality education. Article 43 ya gatiba ya Kenya nĩ yugĩte ũguo, nĩ responsibility ya thirikari gũ provide quality education. Ũguo hĩndĩ ĩrĩa tũrakinya tũkona mĩgomo ĩno nĩ ĩroka, ithuĩ tũgaikara ũguo tũtegũthoma, gũtirĩ practical. Ta rĩu gwĩ kĩndũ gĩtagwo research project, mũndũ wetwo Kĩmani, gĩkagwo nĩ final year student. Research project thaa ici ĩbatiĩ gũkorwo yambĩtie. In majorities of the universities ndĩ ĩrambia, na ĩbatiĩ gwĩkwo this semester and next semester ũrĩkie. That means arutwo aya matigũkorwo na enough time ya gũ conduct research na gũthundũra ũndũ mwerũ. Ũguo nĩ gwĩka nĩ gũtuĩka megwĩka mateng'erete, so this thing ndĩgakorwo ĩ kĩndũ gĩkĩtwo na njĩra ĩrĩa ĩbatiĩ. That means mũrutwo ũyũ ndegũkorwo na enough skills na akĩrĩkia thukuru. Ũguo nĩ kuga agĩthiĩ job market rĩ, competition yake na ũrĩa wathomagĩra public university rĩ, ĩgakorwo igũrũ mũno, tondũ ũyũ nĩ ahũthĩrire mũtaratara ũrĩa wagĩrĩire, nĩ athire na the academic calendar ĩrĩa yabatiĩ na agĩthoma wega na time ĩrĩa yagĩrĩire, no ũyũ athoma na a lot of constraints na gũteng'era kũnene mũno. Kau kangĩ njuge, arutani, Kĩmani, thirikari nĩ ĩtĩkĩte, nĩ ĩratake Part nene mũno, ona tũtingĩ blame lecturers, tondũ actually Kenya we have the best lecturers. Ũgĩthimithania na kĩ? Ngĩthimithania na mabũrũri marĩa mangĩ me Africa. Kwĩna research, kwĩna research ĩkĩtwo hihi Maprofesa ĩkamaiga marĩa handũ? twĩ namo, mũndũ wetwo Kimani, nĩ maprofesa mangĩ mwaki. Ona actually ndĩratuĩkĩte worried mũthenya ũngĩ njiguĩte CS wa gĩthomo akiuga nĩ megũ take kĩrĩa disciplinary action. Ndĩrarigwo gũ take disciplinary action kwĩ mũndũ ũkinyĩte level ya professor. No angĩkorwo hihi nĩ ahĩtĩtie kwaga kuoerwo no disciplinary action kana ta tũtarĩrie nĩkĩ araugaga. Kendarĩrie. Mũndũ ũgwĩtwo Kimani, university lecturers matingĩoya, matingĩiga mĩro thĩ hatarĩ na kĩrĩa kĩratũma maige mĩro thĩ. Kwĩna agreement ya 2024 2025 ĩrĩa ĩtagwo return to work formula, ĩrĩa nginya ũmũthĩ ũyũ thirikari ndĩrĩ ĩrarĩkia kũ fully implement. Thirikari nĩ ĩcokete ho ĩkarega kũ implement, gũikara thĩ nao mandĩkanĩre agreement ĩngĩ ya 2025 2029. Ũũ nĩ kuga andũ aya mena gĩtũmi gĩa kũiga mĩro thĩ. Hau kangĩ, mũndũ wetwo Kimani, ndauga twĩna maprofesa marĩa mega mũno. Ũguo andũ aya nĩ mahotaga gũtũhe skills ithuĩ tũrathoma. Kimani mahotaga gũtũhe skills iria tũrabatara tũgĩthiĩ thĩinĩ wa job market. Actually mĩaka ĩrarĩ ho na nĩ ũyũ ũguo mũndũ wetwo Kimani, andũ arĩa mararĩ very competitive thĩinĩ wa job market mararĩ students from mararĩ graduates from public universities, no thaa ici maũndũ nĩ mathiĩ macenjetie. Thirikari nĩwe ĩrafail, tondũ hĩndĩ ĩrĩa ĩrauna guoko mũndũ ũyũ ũraheana skills rĩ, nĩguo nake mũndũ ũyũ ũmenye haha hena kĩndũ gĩtagwo motivation. Lecture aya amwe me different. Kwĩ mũndũ ũmotivatĩtwo, gwĩtagwo nĩ kũrĩ two types of motivation. Mũndũ wetwo Kimani, njĩtĩkĩria ndĩcigwete. Nĩ kũrĩ mũndũ ũkoragwo intrinsically motivated na extrinsically motivated. Ngiuga ũguo ndĩrauga atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ nĩ mwĩto wake wa gũthomithia, either ona he mũndũ ũmwe ũkoragwo wĩ mwĩte gũbundithia, either nĩ ndĩrarĩhwo. Ta rĩu kwĩna angĩ mara struggle nginya gũbundithia online, no nake onwo nĩ wenzake rĩ, nĩ aretigĩra kuonwo nĩ wenzake, no nĩ ara struggle. No kwĩ mũndũ ũtangĩbundithia atarĩ mũrĩhe. Ũguo nĩ kuga the quality ya gĩthomo ĩrĩa maraoba nĩ ĩrathiĩ ĩcokete thĩ, tondũ matirakorwo me motivated nĩ thirikari na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Actually okorwo he mũndũ ũbatiĩ gũkorwo, na nĩ njugaga ũguo, okorwo he mũndũ ũbatiĩ gũkorwo makĩrĩhwo wega nĩ mwarimũ. Mwarimũ wa kiwango gĩothe kuma natharĩ nginya university level ũbatiĩ gũkorwo akĩrĩhwo wega mũno. Ta rĩu kwĩna bũrũri ta Botswana, na nĩ research ĩconductĩtwo, nĩ bũrũri mũnini mũno, nĩ ũmwe bũrũri ũmwe wa arĩa mararĩha university lecturers wega mũno compared to Kenya. Nĩkĩ? Na nĩ bũrũri wĩna andũ 2,200,000. Nĩkĩ? Because andũ aya nĩo marabundithia andũ arĩa maroka gũkũria bũrũri. Ũguo quality ya gĩthomo, ngetĩkĩrania na Maureen, nĩ ĩrathiĩ ĩcokete thĩ, na thirikari nĩ ĩra contribute to an extent he quality ya gĩthomo ĩrĩa ĩraofwo thĩinĩ wa ma university. Gũthiĩ ĩcokete thĩ. Na hakĩrĩ ona issue ya public trust na university, na nĩ twamĩarĩrĩria haha ũguo, no reke tũranie atĩrĩrĩ, nao arutwo rĩrĩa mekũgoma rĩ, nao matikorwo magĩcangĩra ũhoro ũcio wa kũnina public trust kwĩ university? Ah, wa mbere ingiuga arutwo matirĩ magoma hatarĩ gĩtũmi, o ta ũrĩa ona arimũ matigomete hatarĩ gĩtũmi, tondũ ta thaa ici rĩ, kawaida ĩkoragwo mũgomo ũyũ wa arimũ wakĩrĩrĩria rĩ, arutwo nĩ makinyaga handũ onao makaamua rĩrĩ kũingĩrĩra magĩteithĩrĩria, o ta ũrĩa twakĩonire last year gwekĩkire mathukuru maingĩ. Mũgomo ũyũ wa arimũ wakĩra, arutwo nĩ monaga nĩo marakorwo me disadvantaged, magatua matua ma kũingĩrĩra onao mateithĩrĩrie. Koguo ũgakora kaingĩ mĩgomo ĩno yũkaga ĩkabuatana, ĩtangĩkorwo nĩ issues ta cia HELB, na nĩ iria ciũkaga igatuĩka nĩ ciacughulikĩrwo na ihenya rĩ, yani nĩguo gũkorwo na mũgomo wa arutwo, kaingĩ ĩkoragwo ĩ nĩ issues cia insecurity kũrĩa maraikara, okorwo nĩ HELB, kana ta rĩu thaa ici nĩ ũndũ wa mĩgomo ĩno ya arimũ. Koguo rĩ, onao mangĩgoma kwa ihinda rĩkĩrĩte rĩ, nĩ mokaga onao makanyihia trust ya aciari aingĩ arĩa marĩ na matanya ma kũrehe arutwo ao university-inĩ. No arutwo matingĩgoma hatarĩ na maũndũ maya matũmĩte Na itũmi icio cicũngĩrĩirie mĩgomo ta ĩno, tondũ ta rĩu ona ũrĩa gũikarĩte, arutwo aingĩ nĩ manogete nĩ gũikara mĩciĩ. Aingĩ maroria atĩrĩrĩ, ka kũrathiĩ atĩa, nĩ mararĩhwo kana tumĩre? Tondũ aingĩ metĩkĩtie, okay, okorwo thirikari ndĩrakĩigua mwena wa arimũ rĩ, na nĩ ithuĩ tũrakĩhinyĩrĩrĩka rĩ, ona ithuĩ rĩ, tũngĩkĩingĩrĩra tũnyitane rĩ, nĩ hakuoneka ta mata ĩno nĩ ĩtuĩkĩte ĩ serious, tondũ ũrĩa kũronania nĩ ta thirikari ĩtoereire mata ĩno ĩ serious, tondũ gũtingĩgĩtuĩka kuma mwaka wa 2021 o mwaka o mwaka kwĩna mũgomo. Nĩkĩ gĩtangĩtũma atĩrĩrĩ, ta rĩu ũrĩa kwarĩ na wa 2021 rĩ, mangĩaculuhicire thaa icio kana ta rĩngĩ 2022 macugulikĩre issues icio ciothe, ituĩke atĩ ũcio nĩguo mũgomo wa mũico wa arutani. Nao at some point pia no tũrakĩ blame arutani aya, tondũ rĩrĩ, mĩaka ĩyo yothe, okay, nĩ tũrakĩelewa maũndũ ma thirikari no kahora kahora ĩ, no nĩ mĩaka mĩingĩ mũno ũndũ ũyũ ũkoretwo ũgĩbuatithanio o ũguo o ũguo, tondũ ta rĩu ĩtuĩkĩte nĩ ta kawaida. Nĩ mũramenya o mwahingũra September nĩ gũkoragwo na mũgomo. Koguo ona arutwo aingĩ rĩ, gwakinya nĩ September ĩyo rĩ, aingĩ ao ona ndarĩ arakinya thukuru, no nĩ orĩtie atĩrĩrĩ, kwĩna mũgomo? Tondũ nĩ maramenya automatically ũkoragwo kuo. Rĩu koguo ona arutani aya mangĩamba maikare thĩ ta thaa ici metwo dialogue-inĩ ĩyo rĩ, matigĩrĩre nĩ maria mateta mao mothe na maiguanĩre, nĩguo ũyũ ũhane tarĩguo mũgomo wa mũico, nĩgetha andũ to nao matigakorwo me disadvantaged, no nao arimũ enyewe rĩ, matigakorwo mahutĩtio. Na gwekĩka ũguo rĩ, maũndũ mothe nĩ mekũ run smoothly, na ta rĩngĩ ĩyo nĩ ĩgũteithĩrĩria arĩa aingĩ malosete trust na public university rĩ, macokererie, tondũ andũ aingĩ nĩ ũkoraga ta rĩu he mũndũ umĩte atigĩte wĩra wake, agokaga part time gũthomera thukuru, akona atĩrĩrĩ, rĩu ndacokire thukuru, no rĩu rĩ, maũndũ marĩa matũmire njoke rĩ, nĩmo maya mamba mahĩtana. Mũndũ ta ũcio akamba agatigana na gĩthomo. Koguo ũgakora rĩu ta rĩngĩ ona aingĩ arĩa me nja rĩ, handũ ha gũkorwo makĩ upgrade meteithie rĩ, nĩ magakorwo marũgamĩtio o ũguo. Yeah. Alright. Arutwo mahusicagwo na ikĩro cihana atĩa? Ona tũtekwarĩria mũno na njĩra ngunderu atĩ ũhoro wĩgiĩ mĩgomo, but maũndũ-inĩ ma kũrani university, gũtua matua matiganĩte thĩinĩ wa university ya ũrĩa maũndũ rĩngĩ mekũhanĩka, arutwo nĩ makoragwo na itemi oro rĩothe manyitaga? Mũndũ wĩtwo Kĩmani, arutwo wa mbere nĩ mainvolvagwo thĩinĩ wa universities, tondũ wa na tũkĩ-involve rĩ, ta rĩu maũndũ ta maya ma new funding model ĩno ĩrarĩ kuo, nĩ wonire president gwekwo twandamana mũno, nĩ gwakinyire handũ mũtongoria wa bũrũri agĩthondeka committee ya atongoria arutwo kuma universities citiganĩte kũgeria kũrehe reform thĩinĩ wa mũtaratara ũcio wa gĩthomo, kũrĩa nginya ũmũthĩ ũyũ ndirĩ ndona outcome kana report ya committee ĩyo. Ngwĩciria karĩ o kaũndũ ga gũka ũguo kũhoreria mĩgomo, gĩcoke gĩgĩthira. Nĩ cokaga nĩ kũrĩ arũgamĩrĩri arutwo a university gwitũ, nĩ kũrĩ nyamũ ĩtagwo JKUSA, nĩ association ya atongoria a arutwo thĩinĩ wa university arĩa matetagĩra right cia arutwo a university. Nayo nĩyo ũrĩ thĩinĩ wayo? Nayo nĩyo ndĩ thĩinĩ wayo. Kũrĩa gwitũ thukuru gwitũ ũkoragwo formulated ta Kenya ũrĩa ĩhana thaa ici, nĩ kũrĩ mbunge ĩrĩa tũthondekaga na kũ amend mawatho marĩa maratũhusika twĩ kũu thukuru. Njikaraga kũu na nĩ niĩ mũtongoria wa aingĩ thĩinĩ wa mbunge ĩyo. Na We nĩwe majority leader? Ĩĩ. Alright. Ngĩgeria kuga maũndũ ma mamwe ta marĩa twĩkaga, tũgeria gũ pass rĩngĩ budget, nĩ gũkoragwo na budget ĩrĩa ĩrokĩtĩtwo kwĩ JKUSA, nĩ tũroraga rĩngĩ student arĩa mahinyĩrĩrĩkĩire, nĩ kũrĩ bursary o kuo kwenyewe. Yes. Na mbeca ici mũkũruta kũ? Kũrĩa gwĩkaga rĩ, tũkĩrĩha bithi, ta niĩ ngĩrĩha bithi, o mũrutwo akĩrĩha bithi thĩinĩ wa Jomo Kenyatta University guothe nginya the branches, nĩ arĩhaga ciringi 900 iria cithiaga kwĩ union ya arutwo. Ũguo mbeca icio nĩcio cicokaga cikakomũrĩtwo ciothe, cigataranĩrio, cikaneo arutwo, atongoria a arutwo magaci manage. Nĩ mbeca ikoragwo cina maũndũ maingĩ, tondũ no nginya bunge ithuĩ rĩu ithuĩ tũkĩrĩ members tũkorwo tũkĩrora the executive ũrĩa maracihũthĩra. Ũguo nĩ kũhana ĩraranwo ta ũrĩa thirikari ĩranagwo. Thĩinĩ wa rĩu maũndũ ta macio ũguo nĩ gũkaga maũndũ marĩa rĩngĩ marahutia university at large. Yes. Magakinyio thĩinĩ wa mbunge ta ĩyo na hihi mũkaheana position yanyu? Actually rĩ, ta rĩu kwĩna kaũndũ ndĩrenda kũrehe reform thĩinĩ wa Jomo Kenyatta University. Ngĩheana example, kwĩna common unit ĩkoretwo ĩgĩthomithio kwa ihinda na kwĩna feeling ya student menayo nginya graduate ndĩkoretwo ĩ somehow ĩgĩteithia mũrutwo. Ndĩrenda kũrehe reform ya gũcenjia common unit ĩyo, at least twĩkĩre nyamũ ta computer literacy. Ĩkorwo nĩ o mũndũ, o mũrutwo wothe nginya ũrĩa ũreka medicine nĩ arathoma computer literacy. Unit ĩrĩa ĩho thaa ici ĩrathomwo common unit nĩ HIV and AIDS. You see, mũndũ wetwo Kimani ndambirie gũbundithio maũndũ ma HIV and AIDS kuma standard 3. Gũkorwo no mũndũ ũrathoma university nĩ ũkuona hena itherũ rĩtarĩ ho. Rĩu maũndũ ta mau rĩ, ngũmatĩmbũ thĩinĩ wa mbunge ya thukuru mahĩtũkio rĩ, matigũgĩ forward kwĩ office ya DVC Academic Affairs, ũrĩa acokaga akĩmatwara thĩinĩ wa Senate makĩ discuss nĩ ũndũ wa gũkĩ approve. Nĩ process nene, ndĩramenya nĩ process ĩkũhũthĩra time yakwa nyingĩ mũno, no ngũkĩgeria tondũ ngĩthurĩtwo nĩo ndĩmarũgamĩrĩre na ũrĩa marakiuga no nginya ngagĩthikĩrĩria. Alright. Njoke haha he mweri-inĩ auga kaũndũ kegiĩ mĩgomo ya arutwo. Mũndũ wĩtwo Kimani, arutwo tũtigomaga hatarĩ na kĩrĩa na reason. O mũgomo wa arutwo ũgĩkĩka hakorwo na gĩtũmi. Ta rĩu nĩ ndĩraigua makĩnjĩra tũbatiĩ kũ join lecturers kũmahe support. Rĩu nĩ aya marakwĩra? Nĩ arutwo arĩa nũgamĩrĩire. Na nĩ ngĩkĩrĩ na arutwo aingĩ kuma thukuru ingĩ arĩa ndĩraigua ngakĩmoria kũu kũhana atĩa, makanjĩra we are so silent, nĩ tũbatiĩ kũ join our lecturers na kũ demand marĩhwo na macoke wĩra, tondũ thirikari ndĩramaigua, ndĩrama take serious. Ũguo nĩ kuga mũrutwo ũyũ nĩ akinyĩte handũ ha kuona hagũvario gĩthomo gĩake gũkĩra thirikari. Rĩu nĩ mũgũtua itua rĩu kana nĩ mũrĩtuĩte? Itua rĩu Tondũ ground nĩguo ĩrakiuga. Ground tondũ nĩguo ĩrakiuga nĩ nĩ gũsikiza rĩ. Tũkwamba gũikara thĩ twatongoria university. Tuone na tũrore kana thirikari nĩ ĩkũmaigua. Yaga kũmaigua ta rĩngĩ ta thikũ 7 ciũkĩte ũguo rĩ, nĩ ũkĩũĩ strike no nginya mũkeane notice ya strike. Nĩ tũkũruta mũrũgamo ũcio tondũ tũtingĩgĩtĩkĩra ningĩ gũikara matukũ maingĩ tũtegũthoma, which is our right. Tondũ some of these students already ndakwĩra mamũkĩire hero mbere nĩ marĩhĩte fees already. Now mũndũ arĩhĩte fees na ndarathoma rĩ, nĩ ekuona right yake, nĩ arĩmwo right yake ya gĩthomo. Alright, kũrĩ na rĩandĩkithia rĩraheanirwo thĩinĩ wa mbunge mũthenya wa ira o igeria-inĩ rĩa kũgeria gwetha kĩhonia kĩa ndeto ĩno, na speaker wa mbunge Moses Wetangula nĩ arakorirwo akiuga atĩ mendekithia kana petition ĩrĩa ĩtwarĩtwo thĩinĩ wa mbunge nĩ arutani a university nĩ mararũnganĩte mũthenya wa ira. Ona ngwĩciria thĩinĩ wa ngathĩti nĩ tũkuonanĩtie mbica ĩyo hau gabere-inĩ. Na arakiuga atĩ ũhoro ũcio nĩ ũgũkorwo ũgĩtangĩkĩrwo na ihenya mũno nĩ kamĩtĩ ĩrĩa ĩkoragwo ĩgĩtangĩkĩra petitions iria ciagĩũka thĩinĩ wa mbunge. Ngwendaga kũria Madam Maureen, woni waku nĩ ũreciria atĩ hihi ndeto ĩno gũkinya thĩinĩ wa mbunge rĩu nĩ kũgĩa na kĩhonia kĩmwe gĩa gũtũra, tondũ ndaigua uga atĩ kĩhonia gĩethwo kĩmwe atĩ ũũ ũkorwo nĩ mũgomo wa mũico, rĩu kũgerera mbunge nĩ ona tarĩ ho kamweke kamweneni kau kangĩkorwo? Gwa thaa ici ndingĩamba kuga kana nĩma nĩ gũgũkorwo, tondũ tũtikĩambĩte tũkaigua ũrĩa megũtua, no ingĩenda kuga ndigwĩciria nĩ rita rĩa mbere matwarĩte petition icio mbunge, tondũ ona last year rĩ, gwekĩka mũgomo ũcio rĩ, ona ithuĩ arutwo twagoma rĩ, no twatwarire petition icio mbunge, no kaingĩ ciakinya kũu ithiaga dialogues iria ciekwo rĩ, na hau no tũkĩ blame ona atongoria aya a UASU, tondũ nĩo metĩkagĩra magacaini icio return to work formulas. Mateta mao matarĩ marahingio. Rĩu nĩkĩo gũkoretwo na mĩgomo ĩno ĩgatuĩka nĩ yũkĩte repeatedly. Rĩu koguo issue ĩno gũtwarwo bunge rĩ, gwa thaa ici tũtingĩamba tuge ũrĩa gũgũthiĩ, tondũ tũtikĩonete kĩhonia kĩrĩa moimĩte nakĩo. Rĩu ta rĩngĩ tũngĩona kĩhonia kĩrĩa marehe rĩ, nĩguo tũngĩmenya atĩrĩrĩ, ĩno rĩ nĩ permanent solution kana nĩ temporary solution, gũtuĩke atĩ tũgũthoma ta rĩngĩ wiki ingĩ 2, ningĩ nĩguo moke matũririkanie atĩrĩrĩ, oh, tũtiarĩhirwo mbeca ciothe rĩ, anga harĩ na balance yatigarire rĩ, nĩyo ningĩ tũrenda gũcokera. Nona ningĩ makaba makarũgamia mathomo. Rĩu koguo petition ĩno ĩtwarĩtwo rĩ, I hope nĩ maragĩkĩrire mateta mao mothe hau, na I hope bunge nĩ ĩgũcughulikĩra kũringana na ũrĩa marenda, nĩguo arimũ aitũ matuĩke a gũcokereria mathukuru, na gĩkorwo nĩkĩo kĩhonia permanent. Handũ ha gũkinyaga nĩ marateta, tondũ ona tugire no andũ marĩ ona mabataro mao. Rĩu koguo makiuga nĩ mbeca ciao maratetera rĩ, makerwo atĩrĩrĩ, ĩhĩ, nĩ twarũgamia mũgomo wanyu rĩ, na mũgomo ũyũ ũrarũgamio na matirĩ maracughulikĩrwo, nĩ kũmaanisha ona ũkĩrũga, ona igoti rĩkĩrutaga kĩrĩa mwerekera atĩ mũgomo nĩ warũgamio macoke wĩra rĩ, nĩ ta kuga wĩna issues ciaku no wacioya wacihitha waiga ndũraciona. Issues ici no cigoka cikũririkanie baadaye ndwanicughulikĩire. Koguo rĩ, nĩ ta kuonania ona solution ĩrĩa ĩrarehwo rĩ, hatirĩ na permanent solution, na solution ĩyo nĩyo tũrabatara. Nĩ kuonania ona thaa ici mangĩamba macokererie, kwĩna chances high that no magaco no semester ĩtathirĩte kana ta rĩngĩ academic year ĩno ĩtathirĩte rĩ, no megũkorwo magĩcoka mũgomo-inĩ. Rĩu koguo petition ĩno no twambe twetereire tuone ũrĩa ĩkuma, na results ciayo rĩ, nĩcio cikũ determine the way forward. In your view, kana meciria-inĩ maku, kĩhonia kĩu kĩngĩ kĩngĩkorwo kĩrĩ kĩrĩkũ? The only Tondũ ngũrenge tu na mĩario nĩ makĩarĩtie, in fact, rĩrĩa tũraria ũhoro wĩgiĩ CBA nĩ kũmaanisha nĩ agreement, na nĩ agreement ĩtagĩtĩĩtwo. Rĩu nĩguo maũndũ maya hihi magĩthire rĩ, ona kũngĩkĩrwo atĩ mathiĩ maikare thĩ ningĩ marie maiguanĩre, ĩgũtuĩka ningĩ agreement ĩngĩ, gatuĩke nĩ ta gathiũrũrĩ. In your view, maũndũ maya mabatiĩ kũninwo atĩa? Maũndũ maya, okay, ũtambĩte gwĩciria maũndũ mangĩ mothe rĩ, nĩ ũkĩambaga ũkahe dialogue chance, tondũ ningĩ mũtingĩgĩtũra mũrũĩte. Nĩ kuonanĩtie atĩrĩrĩ, ta rĩngĩ dialogue at some point nĩ ĩbĩlĩte, na bado ona strike ta thaa ici kũngĩgĩkorwo strike nĩyo solution rĩ, nĩ kũmaanisha matingĩthiaga makĩria ma wiki 1 matacughulikĩirwo. Nĩ tũrakĩelewa ona economy ya bũrũri ndĩkĩrĩ handũ hega mũno ĩ, kuonania atĩ mbeca ici marakĩbatara rĩ, no ciage at some point kwaga kũneanwo oro rĩmwe. No ta rĩngĩ mangĩikara thĩ, atongoria ao maikare thĩ na atongoria a thirikari, meranĩre wega na matigĩrĩre magakorwo magĩka follow up, tondũ rĩu nĩ kũronania magaga gwĩka follow up, nĩguo makaririkana semester ĩkĩambia rĩ, nĩguo maririkanaga atĩrĩrĩ, mbeca ici rĩ citiaingĩrire. Yagĩrĩire okorwo meranĩra by mweri 20 mbeca nĩ cigakorwo cingĩrĩte, mweri 21 rĩ, mbeca okorwo citingĩrĩte, magathiĩ mageka follow up. The only solution nĩ dialogue, tondũ ningĩ ndũngĩkĩ press thirikari na ta rĩngĩ gũtikĩrĩ mbeca, onakorwo cikĩrĩ kuo ĩ, ta rĩngĩ gũtirĩ mbeca, mũtingĩkĩ press ningĩ mũno atĩ mũkiuga atĩ rĩu no gũgĩtuĩkire atĩrĩrĩ, mathukuru maya nĩ makĩninwo, na nona gũtingĩhotekeka ũguo. Koguo twambe tũhe dialogue ta ĩyo chance, tuone ũrĩa gũgũthiĩ. Okorwo nĩ return to work formula icio megũcaini rĩ, matigĩrĩre nĩo meka follow up icio, nĩguo maũndũ mothe makorwo magĩcughulikĩrwo, ĩkorwo nĩ solution ĩgũthiĩ kũ work fully. Alright. He kaũndũ ndĩrenda tũhutĩrĩrie hihi ũguo tũtanarĩkia, ndagĩka citanatũtindĩka mũno. Bwana Maina, nĩ gũkoretwo na mathĩna thĩinĩ wa university cia nyingĩ cia mũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Ũgakora university kwĩna ngucanio ciĩkuo rĩngĩ cia ũtongoria, university ĩkerĩkana nĩ kũgwa ĩragwa. Mathĩna macio nĩ makoretwo ta Moi University, University of Nairobi, no gũkoretwo kwĩna mathĩna. Ũreciria nĩkĩ gĩtũmĩte tũgakinya haha atĩ university iria ciarĩ itugĩ nene cia gĩthomo bũrũri-inĩ cikinyĩte handũ rĩu cigatuĩka atĩ no cionekane tarĩ kũhagũka cirahagũka? Bwana Kimani, university nyingĩ cia thirikari, actually gũtirĩ university ona ĩmwe ya thirikari ĩtarĩ na thirĩ kana marũni. Nyingĩ ciacio cioperataga through marũni, na nĩ ĩkinyaga handũ ũgakora Ũrĩa tũiguithanĩirie, ũrĩa ciaiguithanĩirie na akombithia kana period ĩrĩa maiguithanĩirie na akombithia nĩ ĩrathiĩ ũguo ĩgathira, na rĩngĩ magabocwo, akombithia magabocwo kuoya ikinya rĩa rĩngĩ gũtaha kĩndũ gĩa cukuru kana njĩra kana njĩra ĩrĩa ĩngĩ mangĩkĩhũthĩra. No ngiuge, Bwana Kĩmani, maũndũ maya mothe maroka nĩ ũndũ wa kwaga accountability na mismanagement ya funds. Some of these universities nĩ gũkoretwo na mismanagement ĩrĩa yumĩte o kũrĩa igũrũ. Bwana Kĩmani, ũgakora some of our vice chancellors kana atongoria anene thĩinĩ wa ma university matirĩ metĩkĩra kũdeclare publicly what they collect from students. Matirĩ metĩkĩra. Actually, namba nene ya ma vice chancellors, ũngĩmoria how many students you have and how much total do you collect per semester, matirĩ metĩkĩra kũ disclose that figure. Nĩkĩ? Nĩ gũkorwo kwĩna, quote in quote, mũbango wa kungumania. Kaka gũtakoragwo ithe gũtirĩ record, and I think even some university ũkaigua makĩaria ũhoro wĩgiĩ nginya kũ digitize na maũndũ ta macio. Rekondi cikuo, Kĩmani. No angĩkorwo rekondi ĩno ũrĩa ũramĩthondeka no ũrĩa ũrarogota mbia rĩ, egũkaga kũ understand ũrĩa egũ fix nyamũ icio nĩkĩ. Kĩu kĩngĩ nĩ government interference. Nĩ gũkoragwo na interference nyingĩ mũno thĩinĩ wa public university. Actually, nĩ university nini mũno cia mũingĩ citakoragwo na external interferences. Ũgakora he mũtongoria mũna thirikari-inĩ ũrenda kũ benefit from that university, rĩngĩ nĩarenda kũheo tender, aumwo ũgakora nĩarenda kũ interfere na management ya thukuru. Ũkorwo kau gagakorwo gakĩ affect mũno. Kau kangĩ ingiuga, Kĩmani, na no nyende kũgweta mũno, nĩ issue ya delayed funds from the government. Ũgakora thirikari nĩ ĩra take time ĩngĩkarekereria mbeca. Ũmenye nĩ government sponsored student, he percentage ĩrĩa ĩrĩhagwo nĩ thirikari na ĩrĩa mũrutwo arĩhaga. Majority ya universities matikoragwo na problem na mbeca ici cirarĩhwo nĩ ithuĩ arutwo, tondũ nĩ makĩũria tũkorwo tũiguithanĩtie, you pay in 4 weeks time, then agĩkorwo ndũgũkĩrĩkia ũgĩkirie before exam. Na maybe tũkiuge 70% ya student mahota, rĩngĩ onakorwo ti gũkĩrĩha, magakĩrĩha more than half ya mbeca iria magĩtigĩirio nĩ thirikari. No ici thirikari ĩbatiĩ gũtũma thĩinĩ wa ma university, ũgakora nĩ marandirĩ. Ũguo ũgakorwo na struggles. Ũririkane niĩ ndauga ta rĩngĩ university imwe citũ, tau niĩ ndirĩ ndona development ona ĩmwe kuma rĩrĩa ndaingĩrire university, na nĩ kũrĩkia ndĩrarĩkia. Development ĩrĩa ĩbatiĩ gũtwarithio na mbere na university kana? Ta rĩu ũmenye rĩ, ĩ ĩrĩa ĩbatiĩ gũtwarithio na mbere nĩ university. Ta rĩu ũmenye o university o mwaka, university nyingĩ cia mũingĩ nĩ kuongerera ciongagĩrĩra arutwo arĩa ciroya o mwaka. That means nĩ mabatiĩ kuongerera facilities iria cikũhũthĩrwo nĩ arutwo acio. That does not happen in public universities. Gũkorwo some of these public universities gũkorwo na a lot of congestions. Ũkoraga horo ng'ima ĩrathomerwo nĩ arutwo 500 mahinyanĩte ũguo. So future ya university in your view ĩhana atĩa, university gũkũ bũrũri-inĩ? Ke njuge tũtingĩkua ngoro na public universities, tondũ kwĩna chance ya gũcenjia. Tau tũtingiuga thirikari ndĩrĩ na mbia, mũndũ wetwo Kĩmani. Na hau no nyende kũgweta kaũndũ. Tũtingĩte hope na public university, tondũ no tuone kĩhonia kĩa mathĩna maya. Wa mbere, kĩhonia kĩa mbere nĩ timing ya funding, atĩ thirikari ĩka make sure nĩ ĩravario gĩthomo kĩa university. Gũgĩvario nĩ na njĩra ĩrĩkũ? Nĩ kũheana, nĩ gũ provide adequate resources, ĩka make sure mbeca iria ciarokĩtĩirwo o mũrutwo he university nĩ ĩraci release kwĩ universities management in time. Kau kangĩ nako, thirikari ĩna mbeca nyingĩ. Ũtingiuga thirikari ndĩrĩ mbeca, gũtirĩ gwakinya hau atĩ thirikari ndĩrĩ mbeca. Mũndũ wetwo Kĩmani, thirikari ĩna mbeca nyingĩ mũno. Ona ta rĩu kĩhonia kĩa mbere ti gũtwara mateta kũrĩa bunge, kĩu ti kĩhonia. Kĩhonia gĩa thirikari nĩ kũhingia ũiguano ũrĩa maiguithanĩirie na arimũ a university. That's the permanent solution. Na mbeca ciĩkuo, mũndũ to Kĩmani, tondũ rĩrĩ tũragĩciona ikĩheanwo. Hihi priorities nĩcio rĩngĩ cingĩgĩbatara gũkĩrorwo. Ndĩrenda tũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria na ndĩmũhe kanya gaka o mũndũ akiuge ciugo ciake cia mũthia, tũcoke tũrĩkĩrĩrie ũguo. Tũkwambĩrĩria nawe, Madam Maureen. Ah, ũrĩa ingĩenda kuga nĩ atĩ no tũhoe issue ĩno yambe ĩshughulikĩrwo, na ĩgĩtuĩka nĩ ĩrashughulikĩrwo rĩ, ĩkorwo nĩ lasting solution ĩraheanwo, nĩgetha tũtigakorwo tũkĩona maũndũ maya magĩtuĩka nĩ mecokera o mwaka o mwaka, tondũ o ta ũrĩa tugire, maũndũ maya manjĩrĩirie mwaka wa 2021 na thaa ici ĩno nĩ mĩaka 4. Nĩ kũmaanisha ĩngĩaga gũcokererio kuma thaa ici marehe solution ĩkũ last rĩ, andũ aingĩ wa mbere nĩ mekwamba mate trust na public universities. Rĩu nĩguo tũgerie gũcokereria trust ĩno rĩ, nĩ tũngĩenda thirikari ĩshughulikĩre arimũ aitũ, nĩgetha tũtuĩke nĩ twacokereria thukuru o na ihenya o ta ũrĩa kwahotekeka. Thank Na you. tũngĩtuĩka nĩ twacoka rĩ, nĩ kũmaanisha economy ya bũrũri nĩ yamba ya stabilize, tondũ nĩ tũgũkorwo tũkĩrekereria manpower kuma kũrĩ graduates aya megũkorwo makĩ graduate. Thank you. Na pia nĩ tũgũkorwo twarehe sustainability, tondũ kũrĩ na andũ arĩa mategemeagĩra arutwo aya me university nĩgetha mahote gũtwarithia maũndũ mao ma o mũthenya. Koguo mũgomo ũyũ ũngĩtuĩka nĩ washughulikĩrwo na ihenya o ta ũrĩa kwahotekeka, nĩ ũgũkorwo ũteithĩtie bũrũri at a big time. Asante. Na bado ũngĩtuĩka ningĩ nĩ wakĩaga gũcokererio rĩ, bado nĩ ũgũkorwo ũrehete hathara nene, tondũ o ta ũrĩa gwatuĩka, arutwo aingĩ biũ thaa ici wiki 2 nĩ hĩtũku matirĩ maracoka thukuru. Aingĩ ao nĩ mararigwo atĩrĩrĩ, tũkũrĩra kũ? Nĩ tũcoke na mũciĩ rĩ? Wacoka mũciĩ, nyũmba ta icio no irabatara kũrĩhwo. Wacoka mũciĩ, bado irio icio no irarĩhwo. Wacoka mũciĩ rĩ, time yaku ĩrĩa wabataire kũ graduate rĩ, nĩyo yamba yahĩtũka. Koguo nĩ wakorwo ũthũkĩirio mĩbango mĩingĩ mũno. Koguo mũgomo ũyũ ũngĩcokereria ũrĩa kwahotekeka rĩ, nĩ ũgũkorwo ũteithĩrĩirie, tondũ nĩ ũkũgirĩrĩria ona arutwo arĩa thaa ici ta aingĩ ao mena mahĩa metereire gũtuĩke ũrĩa maroiga, okorwo nĩ mararĩhwo macoke thukuru, okorwo ti ũguo, arutwo nĩ megũkorwo makĩingĩra streets-inĩ onao kũandamana majoini lecturers. Thank Nĩ you. ũndũ wa kũzuia maũndũ ta mau ũguo rĩ, nĩ makorwo makĩrĩhwo na ihenya o ta ũrĩa kwahotekeka, nĩguo tũcokererie maũndũ maitũ. Alright, asante sana. Bwana Maina, sekondi 30 tu tũrĩkie, kiugo kĩa mũico. Kiugo gĩakwa kĩa mũico, bwana Kĩmani, nĩ kũria thirikari ĩgerie gũvario gĩthomo kĩa ĩhe value gĩthomo kĩa public universities, na ndĩmorie please marore impact ya mũgomo ũyũ harĩ ithuĩ arutwo, na meke njĩra yothe mahũthĩre njĩra yothe mangĩhota kũnina ndũgamano ĩno ĩho gatagatĩ ka arimũ a universities na thirikari, na njĩra ti ĩngĩ nĩ kũrĩha na gũkinyanĩria ngirimiti ĩrĩa maiguithanĩirie. Ngĩrĩkia, mũndũ wĩtwo Kĩmani, ũnjĩtĩkĩrie ngeithie andũ erĩ kana atatũ. Andũ erĩ tu, andũ erĩ tu. Andũ erĩ. Wa mbere nĩ ngũgeithia mũtongoria wa yuthi kũrĩa Mũrang'a wĩtagwo Kamau wa Kahugia, na njoke ngeithie Mike Steve, nĩ chairman wa Kenya na Youth, na secretary general wake wĩtagwo Jimmy Kamacinani. Asante. Na njuge nĩ thayũ, na andũ akwa a kũrĩa mũgũrũ ndĩmwĩre rũciũ rwitũ nĩ rwega. Thank you Asante, mũno. asante sana. Wĩna mũndũ ũrenda kũgeithia hihi? Ya, ndingĩaga. Andũ erĩ tu. Nĩ ngwamba ngeithie cũcũ witũ e kũrĩa mwena wa Mũrang'a na andũ arĩa aitũ othe maratwĩrorera, na njoke nyendithĩrie andũ aitũ othe a university wega, ndĩmere kũrĩ ona mwĩhoko. Asante. Nĩ ngatho mũno mũno mũno. Hau nĩho tũgũkorwo tũkĩrĩkĩria tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ ya Arahũka Rĩkĩratha. Tũkwaragĩrĩria ciĩgiĩ university na maũndũ marĩa makoretwo kũu. Tũgũkĩhoka thirikari nĩ gũkorwo ĩgĩtangĩkĩra maũndũ macio, tondũ mĩgambo nĩ yaikio nginyagia nĩ arutwo rĩu, koguo thirikari no gũkĩrũmbũiya maũndũ macio. Rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri. Ngwendithĩrie mũthenya mwega, mũthenya ũihũirwo nĩ thayũ na irathimo cia Ngai, na Ngai wa muoyo akwende. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Hwaĩ-inĩ waku ũkirie kwagĩrĩra ona makĩria. Wĩrorere tabarĩra ya Hũmũka o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano, thaa 11 nginya thaa 1 cia hwaĩ-inĩ, tũkĩaranĩria na ataaramu, ndeto cararũkũ na ndereti mwaki mwaki ciĩgiĩ kũgacĩrithia mũtũrĩre waku. When you lose hope, ũteaga kĩrĩgĩrĩro. No njohi na nyama na imwe nĩ tũramwĩra rĩngĩ nyama ndune nyingĩ ti njega. Nĩ ũrĩ wona mwanake wa kanitha ũrenda kũhikia mũirĩtu? Have you ever seen that? Erutanagĩria mũno kũ make sure mũirĩtu ũcio every time hello wĩha. Nĩwagũagũire na nĩguo.